Rĩrĩ Akenya maratanyĩte kũhonokia makĩria ma ciringi birioni 8.8 kumana na kũnyihio kwa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ. Gĩkundi kĩa mbunge matiganĩte nĩ kĩreganĩte na igeria rĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya mũingĩ SRC thikũ nini thutha wa gũtirihwo gwa gĩthurano. Ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria marũrũ ma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Even as I wait for the Supreme Court to rule, if it rules in my favor, I am saying before you, I swear I shall not sign that law. Mũthenya wa ira ambunge Gladys Wanga wa Homa Bay na Gathoni wa Mũcoba wa Kiambu mararĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũũkĩrĩra SRC nĩ ũndũ wa kũnyihia mĩcara ya ambunge makiuga matigwĩtĩkĩra ũndũ ũcio kũhanĩka. I worked. I fought it out to be a member of parliament. I campaigned. I used my resources. I want to be paid well. I want to be honored for who I am, for what I have been able to achieve. I am greatly disturbed by some of the remarks we've been hearing from yesterday of individuals who wish to claim that they should be paid more and they will demand more than what the law provides them. Even before they have been sworn in. Mĩario ta ĩyo ya Kenyatta nĩ ĩrekereirio nĩ kĩama kĩa ODM na kĩrĩa kĩyeheranĩtie na arĩa makuruhanĩtio na mĩario ĩno. ODM kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Oduor Ong'wen yugĩte atongoria arĩa makoretwo makĩendekithia nyongerera ya mĩcara makoretwo makĩheana mawoni mao kĩũmbe ĩndĩ ti mũrũgamo wa kĩama kĩa ODM kana ngwatanĩro ya NASA. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgathiĩ na mbere kuga ODM nĩ ĩkĩrĩire maiganani makĩria maũndũ-inĩ makonainie mĩcara ya mũingĩ na kwoguo matigwĩtĩkĩra kũnyita mbaru igerio rĩothe rĩa wanangi kana ũkoroku bũrũri-inĩ. We need to recognize that those like yourselves and myself and others who are called to serve, we are not masters, but rather we are servants of the people. We are here to serve our people. Kũringana na ambunge aingĩ ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩire mũno nĩ gũkunderio kwa njoherera ya marĩhi ma maguta kũrĩa SRC ĩmagayanĩtie na ikundi ithatũ. Gĩkundi kĩa mbere nĩ kĩa ambunge arĩa maumĩte hakuhĩ na Nairobi na arĩa mathiaga mũigana ũtakĩrĩte kilomita 750 nginya icigo-inĩ ciao cia ũmbunge makĩheo ciringi 266,663 na arĩa mathiaga makĩria wa kilomita 1,500 makĩheo ciringi 738,833. Ũũ nĩ kũgũithĩrio kuma hau kabere kũrĩa maretagia ciringi 90 harĩ o kilomita ĩrĩa mathiĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.